Matongoretio nĩ mũmbunge wa Gĩbĩbĩri Amos Kĩmunya ũrĩa nowe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri. Atongoria aya nĩ manyitithĩtie mĩhang'o ya kũnyitia mĩri ya kĩama gĩkĩ na kũrĩa mageneire mũingĩ mwena wa Oljororok gũkũ makĩregana na mĩario ya atongoria arĩa makoretwo makiuga gũtirĩ wĩra mũrute. Hii mikutano si haijaisha leo. Tutafanya hii mikutano ya Jubilee mpaka kila mtu aokoke. Kila mtu arudi Jubilee. Sawa? Ile yellow fever ilikuwa imesambaza hapa, tuna dawa yake sasa mpaka tuishi. Kiama gitu ni kira advocate people should vet the leaders we are electing. Tutia guthura tugege tutu tondu tutu rathi tugaikio muhuko ugakoraga thiini wa miaka 5 mundu ucio nginya mbunge ndari nginya akorora. Kĩmunya ningĩ nĩokĩrĩire aruna ake arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩkĩrĩa augĩte mena mũbango wa gũthoga kũhĩtũkio kwa bajeti ya bũrũri. Hakuna nafasi ya mtu yeyote ambaye anawania kiti kusema anataka kutengeneza hiyo bajeti iwe yake, sababu sasa kufanya hivyo tutakuwa na bajeti kama 10. Kama kuna presidential candidates 10, basi itabidi tufanye bajeti 10. Tumefanya bajeti moja ikiwa ni transitional budget na watu wauze sera zao huko nje, lakini kwa bunge baada tumia nafasi ya bajeti ikiwa ndio ya kutafuta kura. Arũmĩrĩri ya kĩama gĩkĩ nĩ makinyĩrĩirie na kũhinyĩrĩria mũingĩ gwĩtĩkĩra gũgathura atongoria arĩa mena ũhoti wa kũmatetera mbunge-inĩ, oro ũndũ ũmwe makĩhoya ũnyitanĩri gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩguo gũgatigĩrĩra nĩ megwatĩra mĩeke ya bata thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgũcoka. Gũtirĩ mũndũ ũkĩũka gũgwĩta madoadoa wĩ gwaku mũciĩ. Rĩrĩa wĩna kĩama gĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrora manyira, no rĩrĩa wĩ kĩama kĩene ndio kunyararwo na wetwo madoadoa na wekwena ndũngĩhota kũmbangĩini kinya kĩrĩa ũrenda. So there is need for a Kikuyu party or a Mount Kenya party kĩama kĩrĩa tũkwĩ identify nakĩo twĩta nyũmba ya mũmbi na kĩama kĩu ti kĩngĩ nĩ kĩama kĩa Jubilee. Cecily Kariuki mũhũranĩri wa gĩturũ kĩa ũgavana gũkũ Nyandarua na kĩama gĩkĩ nĩoete kanya gaka na gũtetera tabarĩra ngũrani iria thirikari ya Jubilee ĩkoretwo ĩgathĩkĩte matũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kiongozi wa Mount Kenya region ama Mlima Kenya bado mwenye ako ofisi ni Rais Uhuru Kenyatta, vile ndio party leader, na kwa hivyo ile ataonyesha sisi kuingia ndio tutaenda, na ameamua bado tutakaa Jubilee. Wengi wetu wafuasi, wengi wetu tumeona ile kazi amefanya, tumeona ile mambo ya amani ambayo amelete kwa nchi kutoka wakati wamesalimiana na ndugu yake Right Honorable Raila, na tuko nyuma yake. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.